Ritana ria thirikari ria kuria andu ethĩ maiyukie kothi cia moko rithiĩte na mbere na kuhurirwo ni atongoria matũra-ini. Rĩrĩ thirikari ihotorete kwagĩrithia mathomo maya cukuru-inĩ ici matũra-ini kuhingũrĩra andu ethĩ mĩeke ya mawĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri. Mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Sabina Chege nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ mekĩrĩre kĩo kothi-inĩ cia moko kuona nĩ marabatarania kũndũ guothe. Kenya merute mawĩra maya ma moko tondu mũndũ ena kothi ya moko na to mawĩra macio ndagweta manini ona ngo nĩ ũhoro wa plumbing, ũhoro wa ũtereva. Kwĩna kambuni nyingĩ mũno mabũrũri ma nanja marabatara gũkorwo marĩ na aruti a wĩra, koguo to nginya mũndũ acarie wĩra gũkũ Kenya no woneke wĩra na nja. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 418 kuma thukuru wa kothi cia moko wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Sabina nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari harĩ gwĩkĩra hinya honge iria ireyũkĩrĩria gũtura indo ngũrani bũrũri-inĩ matakwĩgĩrĩra kuma nja wa bũrũri, wĩra ũrĩa kaingĩ ũrutagwo nĩ arĩa mathomeire kothi cia moko. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtegĩrĩte nguo kwa mabundi ma nguo no marabatarĩka. Na thirikari kiuga nĩ kũnyihanyihia ũhoro wa andũ kũruta nguo na nja kũrehe gũkũ nĩ kaũndũ kega tondũ mabundi maitũ nĩ mekuona wĩra. Jacqueline Waithera ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ augĩte atĩ kothi ici cia moko gũtirĩ hĩndĩ ikaga mawĩra tondũ kaingĩ ikoragwo ikonainie na maũndũ marĩa mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ o mũthenya. Natũma andũ mathiĩ magethe mawĩra kana magethe mawĩra ma kũhata kanja, twatũma andũ nja, andũ mena skills na andũ megũthiĩ meyanjĩrĩirie mawĩra mao kana andũ megũthiĩ already mandĩkĩtwo. Arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi ici maugĩte nĩ meharĩirie kũruta mawĩra na nĩ makinyanĩire ikiro iria ciagĩrĩire. Nĩ ũndeithĩtie tondũ kuma ndathomire ndirabatara kwandĩkwo, mũndũ nĩ aigĩra wĩra wake, nĩ ũretirwo mawĩra wĩ mũci ũkaguthũka. Othe me hau nja na nĩ marenda gwĩka kothi meke kothi cia moko tondũ nĩcio maketabo nginya kũu nja. Nĩ kothi ũtagweterera kwandĩkwo, nĩ kothi ũngĩyandĩka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.